Ũgakwĩra atĩrĩrĩ, ũkũigithia na njĩra ĩhana ũũ na ũgũkorwo ũkĩrĩha marĩhi maku na njĩra ĩhana ũũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, mũndũ nĩ aroraga, nĩ amenyaga nĩ part ĩrĩkũ na investment ĩrĩkũ ĩrakũra. Ũgacoka ũgoka ũka realize kũmenya atĩrĩrĩ, to investment o yothe ũngĩka nĩ ĩkũhe return mahinda wega. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwenda kwĩra wa Kenya na nĩ tũrahingi, nĩ tũrekĩrirwo mĩgĩko nĩ rĩngĩ na andũ ndĩramenya nĩ mapanikĩte na kwĩna ciũria nyingĩ tũroria. No wa mbere nĩ kwamba gũcokeria thirikari ya Kenya ngatho na kũmera angĩkorwo maronire wega nĩ mekĩre mĩgĩko nĩguo mahote gũ contain andũ, nĩguo twĩna suluhisho ya mũico atĩ twa containwo rita rĩrĩ tũtiga containwo rĩngĩ rĩ. Ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩenda kũria thirikari, kaunti ici rĩngĩ ci containĩtwo rĩ, na request tũngĩ request thirikari rĩ, magerie gũtũpunguzĩra rĩngĩ okorwo ta mama mboga, o toguo gavana wa Machakos arekire, arapunguza rĩngĩ magoti manini, tondũ nĩ kwaria ma, mũrata wakwa, andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na thirikari ya Kenya matongoretio nĩ mũgathe bũrũri wa Kenya, kĩrĩa makoragwo nakĩo ngoro-inĩ yao nĩ bũrũri wa Kenya na ũrĩa mangĩtongoria bũrũri wa Kenya na njĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene mũno nĩ kũ abide na mawatho marĩa COVID na marĩa mawatho marĩa thirikari ĩtũhete, tũmathĩkĩre na nĩguo tũgerie ũrĩa tũhone wothe ũrĩa wothe tũngĩrũa na ndamathi ĩno ya COVID. Na maita maingĩ nĩ kũnegena tũnegenaga, no nĩ njũragia mũndũ ta wĩkire gĩtĩ-inĩ kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta ta president, ũngĩka atĩa? Ũigue thibitarĩ nĩ cihũrire. Ũigue thibitarĩ nĩ cihũrire na nĩ gwĩkire maũndũ marĩa mangĩ kona. Ndirĩ haha ndetere thirikari, no ndĩ haha nduge atĩrĩ, twĩyũrie twĩ ta wa Kenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka? Koguo nĩ tũ abide na tũ request thirikari ĩngĩ tũgerie gũtũnyihanyihĩria magoti ma mamboga, maũndũ marĩa ĩngĩhota kwehereheria, na rĩngĩ kaunti ici o ta ũrĩa yagĩkire last year rĩ, ĩkĩrekereria birioni, ciarekererio birioni 10 na cigĩ security gũkũ economy nĩ cikũhota kũ revive economy rĩa Kenya. Na nĩ tũrahoya na njĩra na tũrahoya twĩ ta aikari a Kenya na atĩ ndamathi ĩno nĩ tũkũmĩhota na nĩ tũmĩhotete na tũrehoka maũndũ manene after mĩgĩko yahingũrwo. Yes. Akenya aingĩ, o toguo wakorwo ũkĩaria, mararigwo mekũrora nako nĩ tondũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Angĩ mawĩra nĩ matete mawĩra, ona ingĩ o toguo ũigua na ũkiuga andũ matige kũnegena, aingĩ rĩu marauga ĩ nĩ nĩ nako tũkũrora nako. Njugaga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ mahana na njĩraga mũndũ ti no ũng'ang'ane mũno kũgeria gũkana maũndũ ũrĩa kũhana, no ũguo nĩguo kũhana. Koguo ndũ amba wĩtĩkĩre ũguo kũhana, wĩcirie nĩ atĩa. Ta rĩu ũngĩrora COVID yoka rĩ, kwĩ andũ aingĩ mathũkũmire na COVID na kwĩ andũ matongire na COVID, tondũ kwĩ andũ mebangire makĩona rĩu tondũ mĩgĩko nĩ yahingwo rĩ, tũkwambia kũ deliver irio mĩciĩ-inĩ, na kwĩ andũ angĩ matongire na delivery ya irio. Kũkĩrĩa mũndũ ekaga no gũtwin atwinaga meciria no kuona atĩrĩ, wĩra ũyũ rĩ, tũrabangaga wĩra ũyũ tene na rĩu nĩ ũbatiĩ kũbanga ũũ. Mũndũ tũtoĩ Kenya tũtoĩ Kenya kana nĩ gwakorwo na Zoom, gũkĩgĩa Zoom, rĩu mĩcemanio mĩingĩ ĩkagĩrwo Zoom-inĩ. Koguo nĩ mahinda mega ũrĩa ingĩra mũkenya wothe wĩcirie na mwĩcirĩrie ũngĩ mwerũ, tondũ rĩu tũtirona ta kĩng'ũki gĩkĩ gĩgũthira na ihenya. Nĩ tũgũkĩhota na advantage ĩrĩ ho gĩcimũ rita rĩrĩ, mũrata wakwa, rita rĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, last year tũtiũĩ kana kwĩna any vaccine ĩgakorwo ho ya njanjo, no thaa ici twĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ, ndawa ĩho, onokorwo ndĩragitĩra 100%, kwĩna percentage ĩrĩa ĩngĩhota gwĩka atĩa, gũkorwo ĩgĩkũgitĩra. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria mũkenya wothe, tũtikamake, at least Ngai e hamwe na ithuĩ na Ngai ndariganĩirwo nĩ bũrũri witũ na Ngai ndakũriganĩirwo nĩwe. Yes. Kwĩna andũ maroria atĩrĩrĩ, rĩu haha tũkĩaria ũhoro ciĩgiĩ wĩgiĩ ũigithia, mwaka ũcio ũrathirire, kwĩ andũ mararĩ na kĩoneki kĩnene mũno. Kwĩ mũndũ ũrarĩ akorwo na mũgũnda, akorwo akĩte, akorwo agũrĩte gakari, akorwo arĩ stable thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mwaka ũcio rĩ, kĩu kĩng'ũki corona ĩroka, mwaka ũcio ũrathirire atahotete gũkinyanĩria. Nĩ twoka January, nĩ weno mweri wa gatatũ, o hĩndĩ twakinya tũgĩthiĩ kũrĩkia nĩ twahingĩrwo. Mũndũ ũcio ena kĩoneki ararigwo atĩrĩrĩ, ngũrora nakũ na ngwambia ha? Ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, kĩoneki ndũgate onokorwo nĩ gĩgũikara. Wa mbere, kĩoneki ndũgate, tondũ Mũndũ ũrĩa ũdefinaga kĩoneki nĩ augaga atĩrĩ, kĩgucagia rũciũ ũmũthĩ, na kĩoneki gĩaku gĩgakorwo gĩ very clear thĩinĩ wa meciria maku. Na nĩ njuga atĩrĩrĩ, nduokire kĩoneki gĩaku kĩarĩ ũkorwo wĩ mũtangathi mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gĩtiakinyire na mũthenya ũmwe. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathiĩ thukuru, wathiĩ gũthoma rĩ, ti kuga waumire thukuru ũkĩte wonete wĩra. Nĩ wagĩrĩire ga process karĩa wagereire, na kĩoneki nĩ gĩkinyaga handũ gĩkagĩa na process na gĩkagĩa na ups and down. Koguo kĩagĩa na up and down rĩ, ndũgate kĩoneki gĩaku, rũmĩrĩra kĩoneki gĩaku. Na kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ, okorwo ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩaka nyũmba rĩ, na rĩngĩ mũcara wakwa ndĩronaga ciringi 40,000 kana ciringi 100,000 rĩ, na nĩ kwahana ũguo kũrahana, rĩngĩ na mũcara wakwa nĩ watinio ta ciringi ta 5,000, ngakorwo ngĩrĩhwo ciringi 25,000 kana ciringi 15,000 kũringana na ũrĩa maũndũ kũhana rĩ, na to be sincere, kwĩna andũ nginya mabutĩtwo wĩra, matarĩ wĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, ndũgate kĩoneki gĩaku. Reke ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ, onokorwo nĩ gĩgũikara, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gĩgakinyanĩra, tondũ njanga ĩno ya corona rĩ, ndĩgũtũra tene na tene, nĩ ĩgũthira. Na advantage ĩrĩa twĩnayo, twĩna vaccine. Koguo twĩna itanya rĩnene mũno atĩrĩ, onokorwo no mweri ũmwe kana mĩeri 2 gũkũhingwo rĩ, nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũkũhi twĩna njanjo, na twĩtĩkire andũ arĩa tũkwenda twĩtĩkĩre gũthecwo, na twĩtĩkĩre gũthecwo rĩ, tũgerie ũrĩa tũngĩpunguza spread ĩno ya kĩ ya koguo ndũbatiĩ gũte kĩoneki gĩaku. Wĩhoke Ngai na ũmenye atĩrĩ, Ngai nĩwe ũkinyanagĩria cioneki ciothe, na nĩwe ũhingagia matanya maitũ makĩ ma ngoro citũ. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ũrĩa ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ atĩrĩ, ndũgate kĩoneki gĩaku. Onokorwo nĩ ũbutĩtwo wĩra. Onokorwo nĩ ũbutĩtwo wĩra. In fact, tokorwo gũbutwo gwaku wĩra kũrarĩ nĩguo Ngai agũtue gũkorwo wĩ mwandĩkani, ndũgũkorwo wĩ mwandĩkwo rĩ rĩngĩ. Rĩngĩ warĩ na biacara ĩrahara, Ngai nĩ gũgũthagathaga aragũthagatha nĩguo ũkorwo na mĩtaratara mĩega ya gwĩka atĩ ya gũbanga biacara yaku, tondũ meciria maku nĩ atĩrĩrĩ, atĩ no Kenya no gũkinye hĩndĩ ĩngĩ yothe rĩ, tũhingũkĩrwo nĩ ndamathi kĩ ĩngĩ. Koguo ona mũbangĩre waku wa maũndũ nĩ ũgũkorwo ũgĩbanga kĩ wega gũkĩra nginya kĩ mbere-inĩ ĩyo. Koguo ũrĩa ingĩenda kũ request andũ othe nĩ atĩrĩrĩ, ona wĩ thĩinĩ wa biacara, reke rĩu tũkorwo na handũ ũrĩcĩvaga kĩmanjĩka kĩa kĩ kĩa emergency. Aha. Na hau ngwĩciria nĩho tũkũingĩrĩra, nĩ tondũ kũrĩ andũ maugaga, niĩ ngambĩrĩria gũsave ndaheo mbeca njega. Tondũ rĩu tũbeca tũtũ ndĩrona no tũnini. Mũndũ akoiga, niĩ ndambĩrĩria kũrĩhwo wega, ndaheo ka promotion wĩra-inĩ, nĩrĩo ngambĩrĩria gũsave. Mũndũ agĩrĩirwo gũsave na mbeca ta cigana, na agĩrĩirwo kwambia? Wambe gũtikoragwo na mbeca njega. Ĩ, mbeca nĩ mbeca kũringana na ũrĩa ũgũbanga. Kwĩna principle tũmĩtaga, ũhũthĩre expense ciaku, ũhũthĩre na 10% na 30%, ũsave 30%. Ĩ biru cia nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ mothe, 30%, 30% na 10% ya Ngai. Koguo in total cigũka kĩ cigũka 10%, cigũka 100%. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo ũramũkĩra mũcara wa ciringi 100,000, tuge ciringi 20,000 rĩ, kana ciringi 10,000 rĩ, ndũbatiĩ gũthiĩ gũikara nyũmba ya ciringi ngiri makĩria ma 5, atĩ rĩu gũtue nyũmba. Atĩ okorwo cokera hau, okorwo ũraheo 20,000. Twĩke na teta free figure. Kũrĩa mĩcara mĩingĩ ĩkoragwo nĩ ciringi kuma kĩndũ kĩrĩ ciringi 20,000. Ĩ mũndũ wa ciringi 20,000, kwaria marĩ, ndabatiĩ gũthiĩ gũikara nyũmba ĩkĩrĩtie 5,000. Ona higher side icio rĩu nĩwe ũraikara runda ya ciringi 20,000. Nĩ o mbeca cirĩ kĩwango kĩayo. At least etha nyũmba ya ciringi 3,000, 2,000. Kwĩna nyũmba, niĩ ndaikara nginya nyũmba ya 1,000. Aha, o we. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩhanaga atĩa, ĩiganaga atĩa? Nĩ ka bed sitter na kũmĩte matawas, ndaikaraga hakuhĩ na kiugũ kĩa ng'ombe, kĩa mbũri. Koguo ũmenye na mbũri ciagĩka atĩrĩ, nĩ gũkoragwo na natural perfume. Ĩ? Koguo mĩtaratara ĩyo ũkamenya atĩrĩrĩ, ndasave, ndaingĩra nyũmba ya 2,000 kana 3,000 rĩ, ndatĩo na kĩ ciringi 17,000. Ũkarora budget yaku ya salary yaku, kĩrĩa mũrĩre waku rĩ, ongo wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, ongo wĩ mwana kana ndũkĩhikanĩtie rĩ, ũkũrĩa mbeca cigana. Ona tuge tondũ irio cigana goro, ona rĩrĩa ciringi kĩndũ kuma wĩke shopping nene. Tondũ kĩrĩa gĩteithagia mũndũ, ndonaga my mom tũrĩ anini mũno na ekaga shopping ĩmwe nene mũno. Eka shopping nene rĩ, koguo ndũhana ta ũrĩa ũthire wagĩra mũtu wa ngima mbĩrũ igĩrĩ, kĩrĩa kiro 2. My mom agũraga mbĩrũ ĩmwe ya ngano, mbĩrũ ĩmwe ya ngima na maguta rita 10. Agatũigĩra kĩ hau. Koguo ũkahota nginya kũmenya atĩrĩ, nda yaku rĩ na family yaku ĩrĩaga nginya ha. Tũkauga atĩ rĩu nĩ ĩkĩrĩe ona 7,000, watigwo na ciringi 10,000. He ngiri icio 10 rĩ, watigwo na kĩ? Watigwo na ciringi ngiri 7. 7. Eheria transport na maũndũ marĩa mangĩ mothe, wehe kĩrĩ ogo wakaga handũ haraihu, wehe kĩndũ ciringi ngiri cigana? 2,000 kana 3,000. Watigwo na kĩndũ ki 4,000. Ndũkĩeherie 2,000 cia mwathani, okorwo nĩ ũkĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10, okorwo ũthiaga Katholeki ũgathiĩ ũgatwarĩra father, okorwo ũthiaga kũrĩa ka nguo ndaihu ũgathiĩ ũgatwarĩra mũtungatĩri waku. Harĩa hothe ũthiaga kanitha-inĩ na harĩa hothe mũndũ ũrĩa wothe ũgĩa na ũkũhũnagia kĩroho, kanitha ĩrĩa yothe ũthiaga, nĩ wega twĩrutaga kacha ga gũthiaga kũruta kĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Watigwo na kĩndũ ta 2,000, koguo nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Gũsave kanyamũ-inĩ gaku gakĩ ka emergency. Haba na haba kujaza nini? Kibaba. Kibaba. Na andũ matikagĩe na gwĩtigĩra kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Ngai ndaroraga wĩingĩ wa kĩndũ, Ngai aroraga consistency yaku ya mwĩkĩre wa maũndũ. Yes. Koguo no ũsave na wĩna ngiri 20, mwĩroreri, o ta ũguo tũrerwo no ũsave onokorwo no ngiri ciaku 2, 3 na ũgeka kaũndũ mũthenya wa rũciũ. Na gũtiga kũrĩ andũ amwe maugaga tũu nĩ tũnini mũno, tũkaigana rĩ, tũgũcokererie na hau. Tondũ mũrugaga rĩu rĩ, niĩ wanjĩra nĩ ma ũnyonaga ngiri icio 20 ngaigania rĩ mburoti. Koguo hau nĩho tũgũkorwo tũgĩcoka tondũ nĩ mũkĩrĩ mburoti rĩ, tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mũkorwo nginya mũgĩteithia customers anyu. Thank you. Koguo tũkorwo tũkĩamba kũmũrĩka haha rwĩmbo rwa gũtũmĩrĩria skiza, na nĩ wa Kabura Joseph aragĩkũmĩrĩria na agagĩkwĩra ĩkorwo no wende mũrata waku kana arĩa makũhũragĩra thimũ makorwo magĩcanjamũrwo nĩ rwĩmbo rwa tiganĩtha. Ũrĩa ũgwĩka no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hinye star 811 star 502 hash, star 811 star 502 hash. Wamũkĩre rwĩmbo rũrĩkũ?